mugoka mukaraniria twina andu a dhahabu Yo mwana mwagurira mubira. Expo ino nä tå hete mweke wa mwanya muno ithuä ta petans kå gä a na mahinda ma gå showcase maå ndå marä a twä kaga tondå ithuä nä twä kä rä ire må no å horo wa practical courses å ngä rora tarä u mwena å rä a nä å kuona wone atä nä tå rä na å horo wa motor vehicle engineering ngari ĩyo nĩ arutwo aitũ maassemblete kuma kĩndũ kĩa mbere nginya kĩndũ kĩa mũthia ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrona atĩ cukuru witũ wa hospitality nĩ ũgemetie metha na njĩra ya mwanya mũno tondũ mena keki cia mwanya mũno wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ cukuru witũ wa cosmetology na nĩ ũhoro wa kothi cia moko practical courses kĩguo ndĩrenda kwĩra mũciari atĩrĩrĩ ona angĩkorwo mwana ndarĩ na ũmenyo mũingĩ wa mathomo nĩ ekũhota gwĩka kothi cia practical courses iria ingĩmũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ihote kũgarũra mũtũrĩre wake complete. Fine, tũthomithagia maũndũ mothe megiĩ music na maũndũ megiĩ music nĩ kuma kũhũra instrument kũina vocals kũhũra guitar kũhũra keyboard kũhũra drum set gũthaka macini ya DJ na music production nĩ kwĩbundithia kũruta music mũini angĩũka kũrwe atĩ no ũhote kũiga studio nayo nĩ kothi ya bata mũno. Zitec University twĩ campus-inĩ inya twĩna campus ĩkoragwo kũrĩa Ruiru campus na nĩyo main campus twĩna campus ithatũ taũni gwĩ campus ĩmwe ĩtagwo Pioneer House campus twĩna Agriculture House campus na twĩna Stand Bank House campus. Thĩinĩ wa campus ici nĩ tũheanaga courses cia mũndũ o wothe twĩna courses cia degree twĩna courses cia diploma na twĩna courses cia certificate. Mũndũ wothe ũrakinyirie KCSE C+ na kũthiĩ na igũrũ nĩ qualified gwĩka course ya degree na ũrĩa wothe ũrakinyirie C- kana C no ke gũkũ gwitũ na eke course ya diploma na rĩkia gwĩka course ya diploma ĩmũhotithia gwĩka course ya degree. We have planned for another expo that is in Nakuru and Meru, and the reason why we are doing this is because we want to promote education in all these counties that we are going around. So what we are encouraging parents is to actually come forth, go around, because we want our parents to actually see the kind of colleges that we have in these counties. And also at the same time, we want these colleges to actually get this opportunity to actually also interact with our brands. So we shall continue having this, and the next one is going to be actually in Nakuru. And that one too is going to be big and better. And after that, we shall actually be going to Meru, of the dates that we shall be communicating later.